Man is a political animal. But she and the Socrates, what we do. Yes. It's an ancient day philosopher. And then ma ko ti muru ta siasa. Ona le mu wa ti te siasa. Na ne ko shoka to na wo guregi. Ona ku ga do te siasa e already ne siasa. Edu na tora he muthoni handu akanjia siasa. Siasa how. Siasa gutire handu itakoro in every aspect of human life. Oh yes. Na siasa nacio nicio cigiathaga atongoria le ma ukinyitira itundwa ciake. Cia wathani. Ya wathani. Na bũrũri-inĩ ũrĩ siasa cia ũrĩa ithiaga o gĩtarũ. Yes. Na siasa nĩ yanjagia international. Yes. National. Kuma national ĩgathiĩ regional. Yes. County. Ĩgacoka ĩgathiĩ local. Ĩgaikũrũka nginya itũũra. Nginya rĩu mũhĩrĩga. Na mũhĩrĩga nĩ hiũ. O ũrĩa ũraikũrũka rĩ. Noguo ĩthiaga yagĩte decorum. Nekaga rules to govern. Yes. O ũrĩa ũraikũrũka. O ũrĩa ũraikũrũka noguo ĩthiaga yongereria possibility ya kara. Eda taru mundu arugama president gũkũ rĩ mena opponent wake rĩ matingĩgĩana ya moko. Yes. It can't happen. No ndũ he gĩturwa kĩho mangĩcemania o mambe marugamie maũndũ mambe makabane. Watwarona abunge nginya meite-inĩ makĩrũa. Bara. Siasa ũrĩa ũraikũrũka rĩ ndekora mũno ũguo nyihaga. Akwende Kajuang marũĩte nĩ mwenje. Yes. No arũmire ũrĩa ũngĩ. Nĩ Kajuang na akiuga my bite is little. Arũmire mwenje gũtũ. Jagua marũĩte nao. Jagua narũa. Babu marũĩte kwĩ bara yarĩ ho. Tiga mbunge ĩno ĩyo yarĩ hau mbere. Kwĩ bara ya titimũranĩte. Kwĩcio koti babu na Jagua rĩ. I'm not sure. No rĩu nĩwona rĩu gubernatorial kũu tira irio igue bara ciake. Cia moko. Yes. Na nĩgũkĩrĩ rĩu siasa nacio international kana regional continental rather. Tarĩu gĩturwa gĩkĩ tũrethera Chuma Ward ya Lego. Yes. Laila. Tunataka Laila akuwe chairman wa AUC. Na niĩ ndauga. Na nĩngũrĩhĩra mĩgithi. Kĩro gũtirĩ mĩgithi mũnene. Nitalipia road show na bail bond na hyperman. We billboard cia iria irĩ okuo. Ngwĩciria ya Mombasa nĩ yeheririo. Wailia for president. Never mind, he never even made it to the ballot. Wa Bukati ali msimamisia lege. Fraudulent. Ni unasaiki junior. Like event. Siasa nĩ irĩ ikĩro. Na siasa cia gũkũ ticio cia first world. Aca. Yes. Aca ũrĩa twĩkaga siasa gũkũ rĩ. Yes. Ona first world nĩ mamakaga. Yes. Nĩcira kwĩna gĩthurano kĩrabangwo kũrĩa what people call the most advanced democracy, the big brother of the world, the United States of America. Yes. Imena ithurano mweri wa November. Yes. Marathura president. Yes. Na president ũrĩa wĩho Joe Biden. Koguo tiko excellency. Koguo nĩ Mr. President. Yes. Mr. President ũrĩa wĩkuo. Magakorwo makĩhĩtahĩtana na ũrĩa ũngĩ warĩ ho. Ũrĩa arutire. Yes. Ũrĩa arũkirie. Rĩu nake arenda kũmũrũkia. Yes. Of course, Donald J. Trump. He's not a very conventional leader. Kĩmĩario we nĩ athiaga ũguo akora. Yes. Mĩario akahana thandwa. Yes. No gĩcenji rĩ. Mũthuri ũcio nĩ arĩ kĩ? Nĩ arĩ shĩnji. Wega. Mũndũ ũcio nĩ arĩ ndege yake. Yagoro gũkĩrĩa rĩekuwa president witũ. Yake kiumbe.
It's a Boeing. Yake kiumbe. Ndege ĩrĩa twĩnayo gũkũ rĩ, I don't know whether it's a Bombardier or it's not a Boeing. It's not. No ya Trump nĩ Boeing. Yake kiumbe. Yake. Wegeshe jiti challenged. Hapana. Unajua campaign yake rĩ. Ndigwĩciria nĩ eka fundraiser. Ndege kia gũikĩrĩrio here and there nĩ andũ mena interest ciao. Ciake ũteti. But I don't think it is solicited. Ndio ile waigua. Itwanengero ciringi 200 badilisha. Shabina nĩ aikĩrĩria 200. Ngwĩciria campaign dinner ciao rĩ, ona ititangathagwo na gũtihũragwo rũhi. Actually kũrĩa rĩ nĩ ũkoragwo na nginya andũ kĩũmbe, very ordinary people, mana contribute kit ya gũsupport presidential candidate ũrĩa marenda. And sometimes as little as even 100. Yes. Ũkaigua mũndũ kũrĩa ena pay bill andũ maraikia bia. Actually kũu rĩ, hĩndĩ ya campaign andũ matiheo bia, nĩo maheo ũrĩa marasupport bia. Yeah, I've never seen that. Gũkũ rĩ. Gũkũ tũtigũikia kĩndũ gwa. Gũkũ ringa thĩ twĩroreire. It is the other way around. We will not vote your campaign. Omenya one gũkũ twamba notion ya ũtũire ũtũiyaga. No renda kũingĩra ũtũiye. No, in the US. Nĩ ũkoraga tarĩu public nima through campaigns ya Obama ni ciendetwo muno ni public. They used to go a lot of money muno wako through we rugamite president huko Kenya a Kenya ni makure ciringi milioni 100 rimwe. Yes, ni kurugama na kugura kioneki giaku. Yes, ithuĩ gũkũ tũkũrutire gũkũ nĩ ũtũbange. We are already overtaxed. Yes. Tucoke tũkũrutĩre mbia kũ? Mũndũ ageretie kaũndũ ta kau ka mũkũnji neto PLO Lumumba. Yes. Ona kĩrĩa kĩambia kĩhaũra andũ gĩthũngũ kĩrĩa maragĩria. Wajirie kwagwete. I want to persuade the people of Kamukunji that our nation's failures come from our lack of employing Henry Fayol's 14 principles of administration. I am going to use Abraham Maslow's hierarchy of needs to do scientific analysis of work at Kamukunji. Ona ka no idongo. As a true leader, I am going to be a servant of the people and not a prisoner of my own desires. It is my calling to serve at this higher calling. And I dare say, that Africa has lost it when it comes to campaigns. People waiting to be given alms. It's a retrogressive. You're retrogressive, nataka muda. You see bũrũri ũyũ rĩ, siasa ya Kenya rĩ, tiga gĩcigo kĩmwe gĩtagwo Luo Nyanza. Yes. Icigo ici ingĩ ciothe ũkĩndiru nacio politically. Yes. Punguza kizungu. Hata kitoe. Punguza sana. Kama ni siasa unafanya. Dear constituents, I stand here prostrate before you, asking that you make me member of parliament, and I shall adhere to the constitution. I shall deal with the cabals decisively. The big fish have been swimming in small ponds for far too long. And I'm here to put them on notice. The big fish connoisseur is in town. Oh, Buddha. O nake no mapoe muarauga. Mapoe muakari noko. The big fish connoisseur is in town. I shall deal with them decisively. I have the tigritude of the Siberian tiger.
I come with the tenacity of the bulls of Spain. That's Spain bull. Eu quero colocar mais Spain here. When a tiger attacks, you don't ask to see tigritude. You see the skeleton and you know tigritude emanated. Kono riado mumekata hiyo. Oh, kono riado little boy. Ndio. Nisema. Sema. Huyu mtu tunapigania naye kiti huku. Hata siwa hapa. Ni Mmasai. Huku you spend 60% of your time kuhororia murashindana nake. Yes. Utabite kwendia kioneki. And not on the principle. Kumuhura very much below him. No, here we don't read manifesto. Turumagira kiondo na mugapo. Nakuonia nduria, you have to beat them against the other. Yes. Adu marona ndiye riu tamage tukuhiriria ri. Ne kuria Russia. See, Russia is not a small country. Russia is a big country, very big. Russia ndaigire comedian we hawetagwo is it Trevor Noah. Akiwa Russia ri niguo bururi uria weka kaundu America ni amba gwiciria gikaria. Let's not rush into conclusions. We'll get there. No, Russia nayo ni etigiretwo nike ne America, the first world. Ni maraki na githurano na save wako ure. Oh, Putin. Yes. Vladimir Putin. A man of wheat. And ni atwarithagia nginya ndege. He flies himself. Yes. Ukira president ureruta maundu macio mothe ni mundu very insecure. Yona no akinya handu ende gwithara. Na ethari wiki. Yes. Putin ni atwaraga ndege na ti ndege nini. He can sail. No athie na meri. Ona no atware submarine. Yes. Riu ni akihotire gucinda kundu kou. Githurano kiao. Of course, go to the presidency set from since the more year. President Rahotana arakagira 50. You know the percentage. Katiba kauga kuhotana okoro na 50 plus 1. No rugo kuhotana presidency ni kindu between 52% na 56%. Hau ogua. Rugo kwa Vladimir Putin ri. Uri ramurumeire haku etagwo Nikolai Kharitonov. Kharitonov kau. Kharitonov karaguthire 3.8%. Ocio nwe namba 2. Ocio nwe namba 2. Nwe raira ku. Nwe riu chuma udia lego. Na keriu president uria wendetwo ni andu aracia na gathurwo na wingi wa kura. Vladimir Putin araigia na gicunje kia 87.8. Is that even democratic? 87.9%. Ukikihota na kura nyingi ati uguo kwaja na niwe incumbent. Ni twahanania siasa kidogo. 88%. Yes. Ndionete some international media bakiripoti makauga kuo gutire na a credible opposition. Ayo anakuthire opposition ye no ri. No jesi ya Putin. Makorono andu ake. Kai tucindane tuthondeke kaundu kana ihenya. Ni mufa? Ni mufa go. We no wako namba 2. We okigire. Ithatu. Na mugetikira. Na mwitikire. Witikire. Na muge inyothe ni mwetikanira na itua riu na ni mukunyita munene baru. Yes. 87.8. Mukaundu waka tukona ona Kagame. Rwanda ni aguthaa 98. Ucio ni acindana na 98%. Yes. Ona juzi, I think like 2 weeks ago, kiama kiria kirathana kuria Rwanda ni kiramuheire tigiti o ringi wa kuruwirira gituro kia o president kou na ku aracindire na 98.7%. Hatani uyu ni witu.
No. Guokia Goliath. No, Vladimir Putin is president again. 87.86. Ni guthurwo na uingi wa kura. Yes. Maragania 367. Ni wakiona angi maraganire gakumi. Gakumi 10%. Maragana arauga the elections were very fair. We are very excited to actually we love Vladimir Putin. Vladimir Putin is one fair and square. We thank the people of Russia for electing Vladimir Putin. We are happy. We are happy. Fluffy place, we love it. We say, Oh, tamu yake kuu ni miaka 6. I think it is 6 years last time I checked. Yes. Miaka 6 yo ti minini. Benini. Rwanda ko igana guku ni 5. Rwanda ni 7. Mugwanja ni mingi ya kuiga mundu heho-ini umuringite. No miaka 7 ni mingi muno no giathana. Nĩ mĩaka 7 rĩu mũndũ angĩgĩa mwana wahĩtithio ũkĩrĩkia mwana ũcio wanu. Yes. Miaka 7 nĩ mĩingĩ mũno. Putin rĩ. Gwĩciria matũtitigaine. Acia ngaona twĩ mbere yao we. Ũngĩgĩcinda na kura ta icio atĩa? 88%. Rĩu Nikolai Karitonov. Karitonov. Ng'arĩ ũngĩ. Karitono wa gatatũ nake ena 3.7 nake rĩ nĩ Vladislav Denkov. Rĩu anyitĩte harĩa Wanjako yarĩ. Vladislav Denkov na nĩwe wa namba 2. Ũyũ Karitono nĩ wa 3. Macoka rĩu Tiro nĩ Leonard Silski. Ũcio rĩu nĩwe mũgatũrũme. Ũcio nĩwe mũgatũrũme ũrĩa waũre. Nĩ thaa 9 na 40.